Mount Kenya Digital TV, Utheri wa Rurire. Sawa. Bible Joa basadia kwa kaha. Maina waya ngai. Ndati okyo kwa dia muka. Muthuri we kwa maina waya ngai uyu. Muhurire yohiro wega, muhurire yohiro wega. Wiga junior. Esa be mutu manga. Ukadaraja weka nini nao? Ankokini na yoka haha. Oko inidia joe. Yefugoke mwe. Wamo inidia musoke mwana bimetuza. Ane kwa gera mu. Dira wakairo ne okire hau. Wakairo na jeshi yaku yothe. Ukai ha muinidie joe. Joe ne okaigo kuona ria. Ugo wakairo na jeshi yake yothe ukai ha. Na mutia mahorera we ndirana nyariki. Lorai ha Twiza. Oyo no Muigai Junior. Na ni akohe 10,000. Horera ikabuda rohiro wega mani Igai. Nitukwende, na ndio kwa leo baka muno. Yura turake bino. Netige, okay. Asa wewe hapa, uka. Ndio na Twiza. Uka. Ita. Muhaida tu. Ona ile message. Ukamaina. Ona kama maina wa yangu na nitumuri negumo utire radio na TV show itakwenda. Ngejea. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa maina yangu ile ni recording. Nisa kutagaini Twiza na yake. Nekesu. Leke kwa ndiye atwagai. La biro. Suluhisho. Haya, ndio karibu tupigie makofi jamani, tupigie makofi. Haya, na tuhone. Wewe ndio tafadhali naomba. Tafadhali naomba tutulie. Haya, bidokie. Magi, tubalini. Haya duga haya. Tafadhali tutulie. Nenda tudie wega. Haya. Yuko lekete manya. Dawa kita kwa maina yangu pia ina recording. Yesa kutaka ini ya Twiza. Mwenye ito kusapoti idea ngogiri. The menu samido and the rest. But najua masharia hapa and the rest. Bado ule basi wao kusapoti na mara ina iko shakogosha. Ndio ndasa kusamira leo mahaka wale tunaenda sana nikodo after the budget. Ukenda huko kilo gari yako kana kwa export ile mai kwa kawaida ni clear na container export anyo. Haya. Na maina wa yangu ni hela shilingi 5,000 urire yohiro wega. Ukahaka maina Gekuhe yero nyamo kiarie. Na utirane no ndore he ithathatu icio kire nyimbo cia inie tugocio cia Twiza ni ithathatu mutihora maina roho wega andu Ngai ithathatu matano mera ai mutrisho no aguthio muhurire yohiro andu Ngai. Asante sana ukajo na gikundi giki gĩothe ndetari nikapata kuliga kifungo kia choma. Ninguém mochiria na hora.
Joyce wa mama no tukora bazoita kuri kikuru na amara account niye na check korere gidana dai hakuhi Joyce wa mama nani $5 kabo iko ya shiria wewe aweke bifu tu kwa ukaenda tabadi akili yao ndio wana wasimuta Joyce wa mama mena Joy wa mashi ne mahota ko 10,000 mahole yo hiwega dikelia yi to di kahora ndio tumana tu kwa mtana kana dikelia atriza tuladi kahora ona kohana ugo tuladi na tuladi kako legenda please Damodaida mulu tu letekele kwa nani yoma umuzi tafadhali kana mudo tabo Susan sana mwenye wito ala ibile ko kono re aradi mwana wa bene ndo mumenya onoko ndo mumenya bega dia tumana 10,000 na ni shiki yo neju de masira kalora kuona ngode deda ko no asiona ile tuo dede mroji de masira ni ndo wa kukinya haya oyo etaho wakayo okawakayo ikia hawe etaho pati wikina ya hena kirinyima ona akatobo wakayo na makona dada Sara na ni mumu na kamimu ile tiguo ile enda takaka wega muhore iyo hiwera geje to kwa huko ni waideka Isana nye bosi acha bora gogo ando go makanida. Dina jeswa apele.
nhưng mà một cái còn giới này bạn tôi thì có sự tăng người ta không đấy thì còn rồi á tôi mua phiếu biết gì sao à okay Triza nĩ ndamũhe ici na Triza mũndũ gwĩtwo Akairũ na ĩtũmwĩre kĩara kĩa Ngai akamaheaga thia ũyũ na ndarĩ itherũ ndũgathake mũndũ wa gũkorwo ũmithia mũthenya ũyũ gũciara buta wĩra na kandi gũkorwo ũgĩra start jigo na nĩ hena 10,000 rĩu gĩthikĩrĩria mweri 11 ugai mweri 11 wetano ena igongona gũkũ Tuesdays mũndũ wa gĩtĩra kũmũsupport rĩu ndũgagĩtĩrie agĩkora thĩ gũgũthuta rĩu andũ nĩmeharĩirie gũgũka nĩ sawa nĩ mweri tiga Sunday ĩno ĩrĩ ĩngĩ nĩ sawa andũ a Ngai pamoja mathakaga na mũirĩtu ũyũ hana tũwĩtaga atĩa Wanjiku wa Akairũ nake haha nĩ aruta 2,200 wapi makofi ya Wanjiku wa Akairũ asante nĩ mũkamona wega mũno horera makau nĩ kũreo horerai maihorere Wakairũ arĩa hau ndathiĩte ndĩnao karamu mũnene rĩu nĩ arũĩte merĩ ũka Uncle King ũyũ wenda kũgarũrũka ũtuĩke mũndũ ũngĩ ũyũ no gũtue wa blue no gũtue wa red na no gũtue o kĩrĩa gĩothe we ũngĩenda tũmwĩtaga Uncle nĩ mũmwendete nĩ mũrĩ mũheaga mawĩra nĩ mũrĩ mwĩtaga amũture saseni Uncle King nĩka papa wow na ũyũ rũgama haha kaĩ nawe wagĩthiĩ aya angĩ nĩmagĩthiĩte mũno wa egĩra wagĩthiĩte haya ndũrĩ itherũ mũthuri nake we mwene nĩahe Triza 20,000 rũgama hau nĩ ũguo Athaeci wĩ mũndũ ũraregera biũ mũgeti mwathani akumia amen we kũrika ũyũ ũrĩ wa Kĩbathi ũrakinya ciona mamu wetuga waku ũyũ etagwo Monica na tũmwone mũheshimiwa Nũngari nĩ mũigua mũheshimiwa Nũngari nĩ mũmwendete no mwende Kiambu County agakorwo nĩ wapi makofi ya mũheshimiwa Nũngari tũmwĩtaga maitũ wa nda githĩ tiguo no aroka nĩ maitũ na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kanitha-inĩ kũndũ Nyandarua nĩ Nyahururu egũtwarĩte gĩtungati na tũtigĩthũire gĩtungati githĩ tiguo mũheshimiwa rĩ gathĩ rĩu ekũmũtwarĩte kũrĩa Nyandarua na tondũ hota gũkorwo atacokete rĩ ceki haha nĩ yacigana ndũhingũrĩte fungua ĩkĩrĩ yake ndũhingũre tondũ nĩ gũkokĩte ceki nĩ ĩroka 5,000 Ngai ndakinyia guys aza ndakinyia gĩthi Monica ũi no ramba thutha wake na nĩguo ndakĩheana ngeithi cia tũtiamũkĩra ngeithi na twoiga nĩwe please Monica nĩngũcoka ndwĩte thank you haya Waranya honire ndungirithano rĩu Ngai niĩ ndukanĩirwo ta gũcoka harĩa nĩ ndĩramaka
Haya, ni kwenda watu majoke shebuga. Kwa nake ndio tugathia atuheira to atuhe kuo na ni Mungu ile tukuteithia muno na ni muini na ni akuhe 5,000 na ni aracoka haha ndiragwika nigetha utarĩrie andũ harĩa tukeri mũhũrĩre irohĩro wega Spencer no athiĩ tũmũhũrĩre irohĩro wega tondũ ndathiĩte asante mũhũrĩre ici nako Karoici gaitũ kuma gwa Kameme TV ciringi 5,000 mũhũrĩre irohĩro wega asante hena ni jonire soba sawa olera nyabe nikina tisa niye ndiko hata kuuga Murega Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ndimĩte Bethlehem nĩ ndimĩte kũrĩa Gatharwa ndoka nĩ ũndũ wa Madam Teresa support her and together with my manager Mr. Gedaiga nĩtũrutaga ngiri 2 safi muhurire irohĩro wega asante soba nakana itekeri na chapeni yangu itu tondũ kugaga mangu tutu okutoka ihasa kutoka jeni mareka itu mwe tondũ nĩnjũĩ nĩngũmeta hama-inĩ nĩkende aigenu ndamũgeithia mũrĩega wacha ilia baba Ngai ndathima na Ngai akũhaica na nĩguo ndigane neno ya gũtonya asante Jewa Macharia nĩwokere no 5,000 nĩ Soba Junior mũhũrĩre irohĩro wega kana ite Ngai Nimeka sombado ukia Nini kasakurana Murega Afandi Deia matimo Tore Hatiga kwa Todudi Kanano kakoisi Kana Ikawaru Gebirino nesiyo Arekoe Kaya mura vile uno asante wetikire mundu gwitwoka wa Kanaite nake nĩongerera Jewa Macharia 3,000 iharia ati no Soba ndekũmũcinda ati no egũcoka mũhũrĩre irohĩro wega kuma kũrĩa mũhũrĩre irohĩro wega we kuma kũrĩa gwitũ gatũndũ no gatũndũ ya rũgongo kama hama brother ngeithia andũ aya Murega God is good and all the time Jitagoseka Junior wake jikoineje ria tuli nawe Ilitendo kiki na kiotuki Mwokanya mwedwa Ikereka teini Getiaka Iyo siagore no Ila smoki yakwa Kasoka kabuinira Ukiolio kiugao Mianya ileki Yagi ya kuyo Ukama ileki Asante sana Perete Bye Wapi Asante Muhe waha ikeni kalelo hau Haya ikelelia ikela jeshi haya mahorele na kesa ni yakongerera tweleko Jewa Macharia nikeno ngero ngiri 3 zetu
Haya, andũ acio othe nĩ mahũrwo rũhĩ wega. Nĩgetha ndĩmwĩre ndikarai thĩ ndĩreciria ũndũ, ndikarai thĩ inyuĩ. Ndikarai thĩ. Nĩngũmwĩta. Tugire maũndũ ndĩkahora. Ithe tiguoi. Wapi makofi ya Esther Bongochu? Acio. Tugire maũndũ marathiĩ atĩa? Ile ni dileni. Haya. Wapi? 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 Wapi kelele ya Wakenya? Lolocio que le muere y no siekuo. Eko muere wega y no siekuo. Haya. Wapi? Wapi makofi? Wapi kelele? Yagenda igawa! Haya. Leo leo tusoke igongona hili. Naomba kila mtu atulie sasa. Haya, leo watu watakuwa kuwekea. Nenda ni mundu ahorere. Nenda tuhorere pio. Leo aje. Onimwambia gogo kigongona. Nenda okire. Nenda okire. Olirikana ucio twe gwaku sawa sawa. Ogwo tukahorera tugathie wega. Ndio tiguoi. Asante.